muno no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga Ayahudi mari andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu ageta aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga Ayahudi mari andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo maritwo nĩ njohi nake Petro agĩka atĩa akĩgĩa na roho wa kwarahuka akiuga ariũ na arĩ ithe witũ ona ko nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa o mũndũ mwarĩrie wakwa ũrĩ ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo ica ikuhĩ nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre kuria budha ciendagio gutakire kuhingure kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure irafu-ini gutakire kuhingure Mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira wa atomo oroho tukona hindi Theophilus TV Murata wa Ngai welcome naigwe mwagiri muno makiria na igwe haria hagereire agicoka igaigano niguo tugomithania oro ringi mitambo-ini ino itu twendete ya Jambo Radio Net Jaro shino mode to bakuwa tukare kumakure kugataga bishop ule mitambo-ini kwa hida renani ni kushokia na kati to kuramure tutataure na je fulu wa Kenya kurega yanaje hana tesi nitogende yote na atokoria kuma kulwa efa tutajua hayo mambo baadaye tupate hiyo tukare kumakure kugataga ile kile mitambo-ini mtoto kwenda kulia maregu nigwenda gukorwo munekereria mwaro no kamunekeretie bishop mwaro reke tutemurikanie athikiriria aito ende ati tuguthi na mbere na wira uria mwega tukacuruta talent na JRN kumaria ikondo itigo ni mwambĩrĩria tuko tukiminyitirira na njĩra ya kuno makĩria nĩ kĩo mũthenya wa mũndũ irio o mĩaka mĩingĩ thutha ũcio na no guthi na mbere na gukorwo oho muthikiriria waku tiri ũndũ na tũtikanĩrie ũndũ ũmwe ati wĩra ũndũ ũkuona wĩra ũndũ ũkũrũgama guthi na mbere na kũgacĩra ona mũno makĩria gũtirĩ hĩndĩ tũrecoka kuga ũrĩa tũkwĩtania atĩ tũgũthiĩ na mbere na tondũ ũhoro ũcio tũrĩkanĩire karĩko nawe atĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmĩnyitĩrĩra redio ĩno itũ o mũndũ harĩa kũhota kũnyitĩrĩra we ũkanyitĩrĩra mwena ũcio na niĩ nganyitĩrĩra mwena ũyũ ũrĩa ũkanyitĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ gwakoragwo andũ arathime mũno makĩria kwa ihinda rĩrĩ kwenda kũnengera mwaro bishop getha tũrere kiugo kĩa Ngai na niĩ njĩtagwo Nguti wa Njahi namba ya Cash App nĩgetha ũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kuuga kiugo no ũtũmie ũteithio waku namba-inĩ ya Cash App nĩ 817664879 nĩgetha tũkinyanĩrie wĩra ũcio tũkorwo tũgacĩrĩte mũno tũkorwo tũrathimĩtwo nĩ Ngai mũno namba ya kũhũra kĩrĩ o ĩrĩa ĩmwe 857993533
yo namba no ciana mundu o wothe wi bururi-ini wa Kenya ona reme mirio no ciana ona ndo makoma githikiriria ndungatene ya Ngai kwa ihinda riri kwenda kumunegereria mwaro na riu ni akwa negereria mwaro mwena waku ni wega muno Mr. Wanjohi Ngai akurathime muno muno na gwike wega gwiciria andu othe ni maranjigua aria mari thiini wa Jambo Radio na andu aria mari thiini wa YouTube channel yakwa na aria othe mari thiini wa YouTube aria mari thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai inyuothe tukanyitanira hamwe Murata wa Ngai TV Theophilus TV na YouTube na Jambo Radio iri kuria bururi wa America na ngacokia ngatho ni tondu wa ihinda riri nguhope aria mari mwena-ini wa YouTube ni murathikiriria wega na mukanjigua wega aria mari mitambo-ini Ngai amurathime inyuothe na mwike wega ni ngatho ngucokia ni tondu wa Mr. Wanjohi kunia Shain Ngai akurathime muno muno na gwike wega na ni wega ni tondu wa ihinda riri tuhetwo ni mitambo ya Jambo Radio Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu aromuririkana muno Ngai witu aromuhotanira muno maundu-ini mothe na twihona thayu ndihona gikeno kia Ngai na ngakorwo menyereirwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ngakena ni kumenya guku thino ndikuo o kwa ihinda inyinyi uguo ni wega njike uria Ngai witu arenda njari uria Ngai witu arenda ona njugi uria Ngai witu arenda nigetha ndimutithie na ndimugocithie tutanaingira thiini wa rugendo-ini rwitu rwa wendo thiini wa programu-ini ria tukoretwo tina mitambo-ini ya Jambo Radio ni tukwamba kuhoya nigetha tuthie na mbere na wira uyu Ngai atuhete rekei tuhoye Ngai ni ndagutia muno na ni ndakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku we uheanaga thayu tuhe thayu no tuhe gikeno we uiguaga tha tuiguirire tha no undu wa gutwenda twarana na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondu nĩ waku wĩgocithie Ngai nĩ tondu ũrĩ hamwe na ithuĩ arĩa othe matũthikagĩrĩria na arĩa othe matwĩroragĩra othe ndamaiga moko-inĩ maku marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ twĩ moko-inĩ maku arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩ mũgambo-inĩ waku Ngai ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame theru ya Gatũrũme gĩkĩ ndĩ thĩinĩ wakĩo acĩtwo nĩ mĩtambo ya Jambo Radio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa mwathani wakwa ndatheria meciria ma athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩra ũyũ nĩ waku wĩgocithagia naguo kũrĩ mũthenya na kũrĩ ũtukũ wĩgocithagia naguo kwĩ riũa na kũrĩ mbura ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mwathani tũranyitanĩra hamwe nao ũtugi waku rekio maigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen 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 mwathani Ngai witũ arogocwo arĩa tũranyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na aromwĩka wega njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai nĩ kũmwenda na gũtua matua mega na marumu ma gũtungata Ngai na gũtua matua mega na marumu ma kwambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na mĩtambo ya Jambo Radio na ngakorwo nyitĩtwo ũgeni wega mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na ithuĩ tũgakorwo tũmanyitĩte ũgeni wega mĩtambo-inĩ ya Murata wa Ngai TV na tũgakorwo tũmanyitĩte ũgeni wega mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube channel ya Bishop John Gĩthirĩ na tũkaigua tũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega nĩ wega mũno mũno Bwana Wanjohi nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wanyita ũgeni Ngai akũrathime hamwe na timu yaku na arĩa angĩ othe mathikagĩrĩria kana meroragĩra mĩtambo ya Jambo Radio kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV ithuothe tũnyitithanĩtio nĩ Ngai tũkahũthĩra rĩera rĩrĩ rĩmwe rĩa gũtambia na kwanĩrĩra ngumo ya Jesu Kristo nĩ wega ndĩramemerekie ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thĩinĩ wa studio citũ
cia Mũrata wa Ngai TV kana Theophilus TV nikuo ndirahunjiria ndi umuthi ndiri kanitha-ini uguo umuthi ndi studio na ngagikena ni tondu wa ihinda riri Ngai atuhe. Nitukoretwo tunyitanĩire na inyuĩ wega ariũ na ithe witũ na tugakorwo tutwaranĩte na inyuĩ wega rũgendo-inĩ rwa atumwo na rũgendo rwa atumwo rugakorwo rututhakarĩire muno na rutwagĩrĩire muno na tugakorwo tugithoma kiugo kia Ngai kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ tuthomete ibuku rĩa James na twathoma ibuku rĩa James turarĩrĩkia rĩu ningĩ turoya ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Petero kana Petro turathoma Petro wa mbere rĩu twĩ Petro wa kerĩ na rĩu Ngai nĩ atũteithĩtie no tuthiĩte wega tondũ turorete kũingĩra chapter 3 2 Peter chapter number 3. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai na nĩ Ngai utacenjagia na nĩ Ngai utagarũrũkaga na nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ tuthomete maũndũ maingĩ mũno mũno megiĩ atumwo na tukamenya we nĩwe mũtumwo ũrĩa mũnene ũrĩa wĩhokeirwo wĩra mahinda maya maithirĩro ũrĩa wĩhokeirwo ũtungata mahinda-inĩ maya ma mũthia na tukamenya wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wĩra wĩna mbara nyingĩ, nĩ wĩra ũtarendwo, nĩ wĩra ũtegũtĩo, nĩ wĩra ũgũthinĩkanio, no na watumwo tondũ nĩ marutĩtwo kwĩhanda nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno makĩhanda wega na magĩtigĩrĩra nĩ mahunjia ũhoro thĩ yothe. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũrutĩtwo nĩ James na rĩu no kũrĩ na maũndũ maingĩ tũrutĩtwo nĩ Petro na marũa maya ma Petro we oigire amandĩkĩra andũ othe na no ngenete mũno mũno nĩ tondũ wa comment cia mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori andũ matirĩ maroima hau bwana wa njohi. Ndiramenya ũhoro ũcio andũ maũnyitire atĩa tondũ andũ nĩ makuire mũno mũno ũhoro wa ũrimũ wa mũnabii. Ũrimũ wa mũnabii ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmire ũndũ ũcio kuo na ũritũ tondũ noguo andũ mara comment ona rĩu. Nginya ona ndĩrarorire haiya hatirĩ raini ingĩ anga tũthomete no hau Mwathani arogocu. No ngamenya he harĩa kiugo kĩhutagia andũ mũno na he harĩa bini ĩigagĩra wega ĩgakĩbunga cuka wega kana sati wega. Ũguo no ndĩrakena nĩ tondũ wa comment cianyu na hena andũ marakĩnjĩra nĩ twamakire na tũgĩtigĩra mũno nĩ ũhoro wa ũrimũ wa mũnabii tondũ tũtiecirĩtie. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ no mũgũthoma maũndũ maingĩ tũkĩnyitanĩra na inyuĩ na tũtirĩ tũrakinya maũndũ-inĩ maritũ marĩa ndĩrenda tũthome na tondũ tũrĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũhoro nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũgũthoma megiĩ atumwo na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũkũmenya makwĩgiĩ we nĩgetha ũtigage kwĩira na ũtigage kuona ta ũtarĩ mũtumwo wa Mwathani na ta ũtarĩ mũthurwo wa Ngai. Wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ nĩ ndakũ-encourage mũno na ngĩkwĩra ũtũmĩtwo kũu nĩ Ngai ti nĩgetha ũthiĩ ũkarĩe maica, ti nĩgetha ũthiĩ ũgeke maũndũ matangĩgocithia Ngai na ti nĩgetha ũthiĩ ũgeke ũrĩa ũkwenda. Ũtũmĩtwo kũu nĩ Ngai nĩgetha ũkarĩrĩrie Ngai waku na ũtũmĩtwo kũu nĩ Ngai nĩgetha ũthiĩ ũkarie ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Ona tũtaingĩrĩte maandĩko-inĩ nĩ ngwenda gũkũririkania ũhoro wa mũirĩtu ũmwe watahirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli agĩthiĩ kwa mũthuri wetagwo Naaman. Maandĩko macio nĩ mũmoĩ wega na nĩ mũmathomete mũno. Mũirĩtu ũcio atahwo athiĩ kũrĩa athire mũirĩtu wa wĩra ta ũrĩa mwanakorwo mũrĩ arori, andũ arĩa mataraigua mĩĩrĩ wega, arĩa arwaru, andũ arĩa matarehota, ta ũrĩa mwanehokerwo mawĩra macio ma nursing na marĩa mangĩ. We athire na Ngai wake kwa Naaman na agĩthiĩ na Ngai wake kwa mwathi wake na nĩonaga mwathi wake ũrĩa arathĩnĩka, nĩonaga mwathi wake ũrĩa mũrwaru na tondũ arĩ mũirĩtu wa wĩra ndangĩahotire gũkinyĩra mwathi wake direct. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na ihinda rĩrĩa onire mũthuri ũcio nĩ mũrwaru mũno akiuga narĩ ikorwo mwathi wakwa amenya nĩ kũrĩ na mũnabii Isiraeli ũngĩhota kũmũninĩra thĩna ũyũ. Mũirĩtu wa wĩra agĩkinyia ndũmĩrĩri, agĩtũma ndũmĩrĩri ĩyo marũa mandĩkwo nginya nĩ abarũthi na thamaki makĩandĩkanĩra bũrũri kwa bũrũri nĩgetha njamba ĩno ya ita ĩthiĩ ĩkahonio mangũ. Ũcio arĩ mũtũmwo wa Mwathani, mũirĩtu ũcio arĩ mũtũmwo wa Mwathani. Onawe no ũtũme andũ aingĩ mũno mahone. Tarekei ndĩmwĩre andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ na mũthikĩrĩrie wega na mũnyite wega.
menya wi hari uri wi Muisiraeli no menye moko maku ni marathime riria uranyita murwaru ucio guo ukimurora kana ukimuthondeka menya utumitwo kuri murwaru ucio ni Ngai ti mbeca uretha no njage ringi hihi gutaukika wega kana kunyitwo wega tani ukarora kuma riria waingirire thiini wa kigongona ria Theophilus TV no kiambiriria guthoma hamwe nanie na ni hari murwaru uroraga wambiririe kurora kuma hindi iyo kuhana atia na gutari atia ndina uira wa andu aingi muno twanahoya na arwaru wao twina uira ndina uira wa andu aingi muno manahoya na twanahoya na akuru wao tukahoya kaingira wira agathie kanyita mundu ucio na moko make na tondu mundu uyu ni muhiriga wa Isiraeli mundu ucio akambiriria gucenjia na muonere wa maundu ukagaruruka nawe ukagia na biba na ukagia na kwendeka menye utumitwo ni Ngai wira-ini ucio umugocithie no muteithie menye utumitwo ni Ngai wira-ini ucio nigetha wambararithie ritwa ria Ngai uguo nikio tunyitite rugendo rwa tumwo twiri thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio kuma thiini wa bururi wa USA tukinyitithanio nao ni mundu gwitwo wa Njohi na ngoiga Ngai amurathime muno muno na mwike wega ngoiga utumitwo kou ni Ngai wi mutumwo ndutumitwo kou ukarieraha ndutumitwo kou ugethe athuri kana atumia utumitwo kou wi mutumwo wa Mwathani nigetha uhunjie kiugo kia Ngai aria arwaru mahoerwo mahone aria mohetwo merwo ni mohoretwo Ngai witu aromurathima ariu na arithe witu na Ngai witu aromwika maundu mega motugi wake thiini wa ritwa ria Jesu uguo ni tugithomete muno uhoro wa thiini wa ibuku ria Petro 2 Peter na twi thiini wa chapter 2 na tuthomete chapter 2 chapter 1 2 Peter chapter 2 na ni kurikiriria turarikiriria haria gwenda tumithome kuma haria kamera-ini ka 20 tumirikie no ni njui Ngai ni agututeithia tondu ni twahathomete ni gukuririkania ndirakuririkania nigetha uririkane haria tukinyitie rugendo rwa wendo na turanyitanira imwe kwa imwe nawe turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na tunyitanire na Murata wa Ngai TV na Theophilus TV na channel yakwa ya YouTube tareke tuigire thiini wa 2 Peter chapter 2 verse 20 haria twirigite gukinyia nigetha tuthie na mbere no uhoro ucio na Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega 2 Peter ni mugucenjia hau nding'uri na madam ucio ngiceke Theophilus TV Murata wa Ngai. na kahoma kanini no Ngai akiri o mutugi lekei tutorie mauru mothe na tutorie maroho mothe maria maturigicaga wira-ini wa Ngai ni maroho mariku maria turumanagirira namo kana maria maturumagirira mundu wathi ni arumagirirwo ni maroho ma mawaganu mundu wathi ni arumagirirwo ni maroho matekugocithia Ngai mundu wathi ni arumagirirwo ni maroho mategutithia Ngai uria we na matekugocithia Ngai uria twendete inaguo mwiri uyu urumagirirwo ni maundu mariku mwiri ni wiriragiria maundu ma guthira
mwiri ni wiriragiria maundu matari kiguni mwiri ni wiyendete muno na mwiri ni wendete kuganwo mwiri ni wendete gutorania mwiri ni wiriragiria maundu maria mari ma kubutha noguo niguo kiugo kia Ngai kiugaga ati maundu maria moyo ni kimwiri ni mendetwo ni mwiri ni moyo wega na maundu maria meriragirio ni roho ni moyo wega matunda ma roho ariu na ari ithe witu ni moyo wega matunda maria meriragirio ni uhonokio ni moyo wega na ni batie kumamenyerera na maundu maria meriragirio ni mwiri ni moyo o wega na ni batie kumegirireria ni tondu mwiri wiriragiria maundu ma kubutha mwiri wiriragiria maundu ma guthira na maundu maya lekei tutikae gutorio ni maundu maya tondu ni musaitani ehitite akoigania kuhetithia ona aria mure kwahoteka uguo turi thiini wa rugendo-ini rwa wendo haha no ku highlight thiini wa raini ya 21 ikoiga atiriri ni undu ri wega wao no matangiamenyire njira ya uthingu gukira hindi iria marikia kumimenya macoke kuhutatira watho uria mutheru marutitwo ariu na ari ithe witu ni kuri maundu maingi muno turutitwo ni roho mutheru wa Ngai ni kuri maundu maingi turutitwo ni tondu wa watho wa Ngai no rekei tutige kuhutatira watho wa Ngai rekei tutige kuhutatira uga wa Ngai rekei tutige kuhutatira kiugo kia Ngai tondu kiugo giki kia Ngai no kio kingigitutongoria na andu othe maroiga tutongorio ni kiugo kia Ngai nginya na aria aganu maroiga tutongorio ni kiugo kia Ngai nginya na itheria maroiga tutongorio no kiugo kia Ngai ona henania maroiga tutongorio ni kiugo kia Ngai no rekei tutige kuhutatira watho ni kuri maundu maria mwiri uyu wathitwo ni kiugo kia Ngai ni kuri maundu maria meciria maya mathitwo ni kiugo kia Ngai we ni ukoragwo na meciria mathuku thiini waku ni ukoragwo na ngoro njuru na ngoro ndito thiini waku na ni uramenya kiugo kia Ngai ni gigukanitie kiugo kiu kia Ngai uroiga turumirire ri ni uramenya kiugo kiu ni kiaritie uhoro wa ngoro ndito na no uramenya kiugo kiu kia Ngai uroiga turumirire ri ni kiaritie wega uhoro wa maguta ma gikeno ariu na ari ithe witu miturire iria tuturite ya kurigiriria lekei ikorwo miturire ya kugocithia Ngai muikarire uria tuikarite rekei ukorwo muikarire wa kugocithia Ngai rekei ukorwo muikarire wa guteithia Ngai no ti kanitha andu ingi manenda kugocithia kanitha na ni kanitha imwe ciire igaruritwo igatuika ngurunga cia tunyani ni kanitha imwe ciire igaruritwo igatuika itumiro ria teti igatuika itumiro ria andu aria aganu na andu aria ehia no menyerera ngoro yaku no menyerere meciria maku ndukae kwanangwo ni mucukani mahinda-ini maya maithiriro mwathani Ngai witu arogocwo ati ni undu ri wega wao no matangiamenyire njira ya uthingu ni wega ni tondu ni wambiriirie no honokio marua maya mandikitwo ni Paulo akiandikira andu othe na akiuga uhoro wa andu kwambiriria na njira ya uthingu twambiriirie no honokio na no taguo nake mutumwo Paulo akiandikira kanitha wa Filipi akimera ni njui mwambiriirie Agalatia mwambiriirie kanitha wa Galatia mwambiriirie na mwiri no riu murorete kurigia na roho ni twanambiriria makanitha tuhonokete muno riria twina thina muingi ni twanambiriria makanitha twina mathina maingi riria twanakorwo tutari na nguo cia magarurira meri no riria nguo cia magarurira meri cionekire riria tumaguta tuonekire twa kwihaka riria tunyamu tutu twa kwihaka iromo tuonekire tukiriganirwo ni Ngai mwathani arogocwo muno uguo ri twambiriirie na njira ya uthingu no uthingu ucio ni wathengire thiini witu kihoto kiu gio uthingu ni giathengire thiini witu Moses kirima-ini gia Sinai akirwo ndukanagie na ngai ingi tiganire umuthi uyu watho ucio ni tuunite ni tugite na ngai iretwo atumia ni tugite na ngai iretwo athuri ni tugite na ngai iretwo anake na iritu
Andũ marainamirira ngai cia ciana ciao, andũ marainamirira ngai cia ciari yao, no watho nĩ wanengeranirwo, na watho ũrĩa mũtheru Isiraeli rĩkĩrutwo na nĩ warutĩirwo wĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses. Ngai tondũ tũteithia, nĩ mũrutĩtwo watho wa ndũkanaiye, watho ũcio nĩ mũunĩte. Nĩ mũrutĩtwo watho wa ndũkanacumĩkĩre, watho ũcio nĩ mũunĩte. Watho ũyũ mũtheru nĩ mũrũmagĩrĩra mũrĩ andũ a Ngai. Watho ũyũ mũtheru nĩ muumaga thutha na kĩhoto mũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Watho ũyũ nĩ mũrũmagĩrĩra mũtarĩ na ũhinga ngoro na mũtarĩ na meciria mathũku, tondũ watho ũyũ nĩ mũtheru na nĩguo ũrutĩtwo nĩgetha tũumage thutha. Watho wa ndũkanaiye nĩ ũiyĩte atumia a ndigwa, bũrũri nĩ ũiyĩte mbeca cia bũrũri, atongoria na thamaki nĩ maiyĩte mbeca cia bũrũri. Ũcio nĩ watho mũrarũmĩrĩra kũiya mbeca cia bũrũri. Ũcio nĩ watho mũrarũmĩrĩra kũiya mĩgũnda, kũhatĩrĩria atumia a ndigwa, kũragana. Nĩ watho mũrarũmĩrĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Watho wa Ngai ũroiga atĩrĩrĩ, ndũkanaiye. Watho wa Ngai nĩ ũroiga ndũkanoragane. Watho wa Ngai ũrĩa mũtheru nĩ ũroiga ndũkanacumĩkĩre, na mũtiendaga kwĩrwo ũguo nĩ ũrĩa mũrũraga ta kĩgi. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũgũtũma matũ manyu mende kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩhana, tondũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũcenjia kana ĩgarũrũke, na gũtirĩ hĩndĩ tũkũgerera ngĩrĩrĩba. Wakorwo ndwĩrĩtwo ndũkanaiye, ndũkanaiye. Wakorwo wĩrĩtwo ndũkanoragane, ndũkanoragane. Wakorwo wĩrĩtwo ndũkanaite thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte, ndũkanaite thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Wakorwo wĩrĩtwo ndũkanambararie ngai ĩngĩ tiga Ngai ũrĩa we Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa nyendete, ndũkanahoe mĩhianano mĩacũhie. Mwathani arogocwo. Watho ũcio nĩ ũrũmĩrĩire mũthuri ũyũ, watho ũcio nĩ ũrũmĩrĩire mũtumia ũyũ, watho ũcio nĩ ũrũmĩrĩire we mwanake na mũirĩtu, nĩ ũrũmĩrĩire watho ũyũ wa Ngai. Watho ũyũ mũtheru nĩ umĩte thutha. Mawatho marĩa ũrarũmĩrĩra rĩ, no makũrĩa na kũnyua diet. Diet andũ matihĩtagia. Ũhoro wa kũrĩa balance diet hau andũ matihĩtagia. No watho wa Ngai mũtiraũrũmĩrĩra. Watho wa Ngai mũtirauma thutha. Na watho ũyũ nĩ mũtheru na nĩguo mũhetwo nĩgetha mũrũmĩrĩre. Na watho ũyũ mũtheru nĩ mũrutĩtwo ũhoro waguo, nĩ mũrutĩtwo ũhoro wa kwaga kũhoya ngai ng'eni, nĩ mũrutĩtwo ũhoro wa kwaga kũhoya ngai cia mĩhianano, no mũraciambararia. Nĩ mũrutĩtwo ũhoro wa kwaga kũruta mwaki wa kũngĩ mũkawĩingĩria igongona-inĩ cia Ngai. Nĩ mũrutĩte ngai cia kũngĩ mũgoka mũgakia mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na mwerwo rĩ mũkarũra mũno, mũgathũka mũno, na mũkoiga nĩ kuonerwo. Ti kuonerwo mũronerwo. Mwaki wa kũngĩ nĩ mũrutĩte na mũgoka mũkawakia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No nake mũini wa rũgũ akiuga kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiugaca, kũhoya mĩhianano nayo ngiugaca. Ũcio nĩ watho mũtheru na kĩu nakĩo no kiugo kĩa Ngai. Mũtikariganĩrwo, mũtikae kũriganĩrwo nĩ atĩ Ngai witũ ndendaga gũtukanio na ngai cia mĩhianano. Ngai witũ ndendaga gũtukanio na ngai cia Baali. Ũcio nĩ watho mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndetĩkĩrĩtie ũhoro wa kũiganĩrĩra igenyo. Igenyo icio nĩcio imũtongoretie maũndũ-inĩ manyu. Nĩ ũigagĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ kĩgenyo nĩgetha abutwo wĩra, nĩgetha one thĩna. Nĩ ũigagĩrĩra mũthuri guo kĩgenyo nĩgetha ũhote kũmũtua staircase ũhaice igũrũ. Nĩ ũigagĩrĩra mũkaguo kĩgenyo nĩgetha ũhote kũmũtua staircase ũhaice igũrũ. Ũcio nĩ watho wa Ngai ũrũmagĩrĩra. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai ũrũmagĩrĩra mũthuri ũyũ. We mũtumia ũyũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrũmagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na Ngai ũrĩa sana niĩ njaragia ũhoro wake, ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Oiga nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru na ndenda ũhinga. Ngai ũyũ ndenda nduma nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ aiguaga. Ngai ũyũ arario nĩ aiguaga. Ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndenda ũhinga. Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrutĩtwo? Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa 2 Peter chapter number 2 verse 22. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndikane mũrandĩkĩrwo na Gĩkũyũ, no ndona Lucy nĩ aramwandĩkĩra na Gĩthũngũ. Andũ arĩa ndĩnao gũkũ nĩ ageni no nĩ megũkĩmenyera, nĩ andũ moĩ wĩra no hanini kũhutia tũbatoni. Andũ acio rĩ
nĩ makinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wa thimo ĩrĩa ya ma atĩrĩ ngui nĩ ĩcokagĩrĩra matahĩko mayo, nayo ngũrwe ya mũgoma ĩrĩa ĩthambĩtio ĩcokaga kwĩgaragaria mũtondo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngui ndĩcokagĩrĩra matahĩko mayo. Tigagai kũhana ta magui, tondũ magui maticokagĩrĩra matahĩko mayo ona me makoroku. Ngui ona ĩ ngoroku ndĩcokagĩrĩra matahĩko mayo. Ngũrwe ya mũgoma ona ĩngĩthambio no ĩcokaga ĩkegaragaria rũrua-inĩ. Ũguo ariũ na aarĩ ithe witũ, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa tũmũ. Na rĩu ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa 2 Peter chapter number 3 twambĩrĩrie. Haleluya. Nigetha tuthiĩ na mbere hau ngwenda gũkũ-highlight harĩa twakinyirie nigetha ũririkane na Ngai agwĩke wega. Na tũraingĩra thĩinĩ wa 2 Peter chapter number 3. Ngai tũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ, Ngai tũhe ũũgĩ chapter-inĩ ĩno, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ no tũguũrĩrie arĩwe, tũrute arĩwe, tũthomithie arĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhe ngoro njega, ngoro njororo ta nyama, nigetha tũigue kiugo gĩaku, tũkĩnyite na tũgĩtaũkwo. Ngĩthoma kiugo gĩkĩ Mwathani, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma ũthamaki wa igũrũ, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩthambĩtie na ngathera, ngagĩa na ũira wa thakame nĩ ĩthambagia na ĩgathera, na ngagĩa na ũira wa kanua gakwa atĩ Jesũ nĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na rĩu tũraingĩra o rũgendo-inĩ rwa tũmũ thĩinĩ wa 2 Peter chapter 3 verse 1. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra wega. Endwa akwa, maya nĩmo marũa ma kerĩ ndĩramwandĩkĩra, na thĩinĩ wamo o merĩ ndĩramwarahũra meciria-inĩ manyu matarĩ na ũhinga, nĩguo ndĩmũririkanie ũhoro. Kururĩra. My dear. Kana mwendwa nĩ kuuga tena gĩthũngũ? We, my dear. Kana njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta atĩa? My dears. Endwa. Arata. Athuri na atumia. Arata kwa thĩinĩ wa Mwathani. Tathikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova. Petro akĩandĩkĩra marũa maya andũ othe, o nawe wĩ my dear, wĩ mwendwa wakwa nĩ tondũ wa Mwathani. Maya nĩmo marũa ma kerĩ ndĩramwandĩkĩra, na thĩinĩ wamo o merĩ ndĩramwarahũra meciria-inĩ manyu matarĩ na ũhinga, nĩguo ndĩmũririkanie ũhoro. Rekei ndĩmũririkanie ũhoro. Ũhoro ndĩrenda kũmũririkania rĩ, warĩ Ngai no tũrĩte wĩ Ngai. Ũhoro ndĩrenda kũmũririkania rĩ, nĩ ũhoro mũkuĩre no gaitĩrwo thakame. Ũhoro ndĩrenda kũmũhe ũhoro waguo rĩ, nĩ ũhoro ũgũrĩtwo goro mũno, na nĩ rũgendo rũritũ rũthiĩtwo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Oka mũhuro wa riũa akĩnyũrũrio, agĩũkĩrĩrwo na akĩorotwo na agĩthinĩkanio. We mwendwa wakwa, toiga amen. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ thakame ĩrĩa, kana nĩ ũraririkana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kana nĩ ũriganĩirwo, na nĩkĩo ndĩrenda kwarahũra meciria maku. Thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ yaitirwo igũrũ nĩ tondũ waku. Ndiũĩ kana niĩ nĩ ndĩraririkana kana nĩ kũriganĩrwo ndiganĩirwo atĩ thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ yaitirwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ta reke ngwarahũrĩre meciria mũndũ ũyũ wa Ngai. Ta reke ngwarahũre meciria. Nĩ ũramenya maũndũ macio wĩkaga ma ngungo nĩmo thakame ĩno ĩrenda gũgũthambia ĩgũtherie. Nĩ ũramenya ũhoi ũcio wĩ thĩinĩ waguo wa mĩhianano, na ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ waguo wa kũhoya
wakwarahũra ngomi na maroho nĩguo ndĩrenda gũkũririkania nĩ ũgatũma ũthire na wikio mwaki-inĩ kwa ngoma. Ũguo nĩ ũĩ nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania, nĩ gũkwarahũra ndĩrakwarahũra meciria, nĩ gũkũringaringa ndĩrakũringaringa, nĩ gũgũkĩria ndĩragũkĩria, na ndĩragũkĩria itarĩ na ũhinga ngoro. Ngwĩre Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai ũrĩa hunjagia ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai ũrĩa nyanagĩrĩra na ngoiga nĩ mũtheru, ti therũ akoragwo mũtheru. Ngai ũrĩa hunjagia na ngoiga nĩ mwagĩrĩru, ti therũ akoragwo mwagĩrĩru. Ngai ũyũ njugaga nĩ Ngai na nĩ ahotanaga, niĩ nĩ ahotanĩire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrenda kũmwarahũra meciria manyu mũtigane na mehia na mawaganu manyu. Kanua nĩ karagia ũhoro wa ũthingu, no ngoro ndũngĩhota kũmĩrutĩra ũira, tondũ ngoro thĩinĩ yũĩ nĩ mwene, na kũu nĩkuo Roho Mũtheru wa Ngai aikaraga. Kũu nĩkuo ũthamaki wa Ngai ũrĩ. No ngoro ĩno nĩ ngoro njirũ, nĩ ngoro nditũ ĩtangĩcenjeka, ngoro ĩtarĩ ya kwĩnyiha. Ndũngĩhota gwathĩkĩra Ngai ũtegwathĩkĩra mũrũ wa thoguo. Ndũngĩhota gũtĩĩa Ngai ũtendete mwarĩ wa nyũkwa. Tigai kuga mwathĩkagĩra Ngai. Rĩrĩa wakwaruca mwarĩ wa thoguo meciria kana mũrũ wa nyũkwa meciria, wathũkia mũhano wa Ngai. Mwathani arogocwo. Reke kũririkanie akorwo nĩ kũriganĩrwo ũriganĩirwo, na akorwo nĩ kũririkana ũtararirikana, menya maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana nĩ tũgũthoma hau. Ndũngĩhota kwenda Ngai ũtendete mũrũ wa thoguo. Ndũngĩhota gwathĩkĩra Ngai ũtathĩkĩire mũrũ wa thoguo. Menya Johana akĩandĩka akiuga, aya rĩ twendaga matuĩke aitũ no nĩ maregire, tũkĩmahe maguta ma kĩrĩkanĩro makĩmarega, ũguo tũgĩtigana nao tondũ matiatuĩkire aitũ. Bwana asifiwe sana. Maguta ma ngwatanĩro nĩ ũrĩ namo thĩinĩ waku. Anointing ya gĩkeno nĩ ũrĩ nayo thĩinĩ waku. Menya mũndũ ũrĩa ũtendanaga rĩ nĩ mũrũ wa mũũragani. Ũguo we wĩ brother ya Kaini, wĩ sister ya Kaini, angĩkorwo nĩ ũthũire mũrũ wa thoguo, angĩkorwo nĩ ũthũire mwarĩ wa nyũkwa, ndũngĩhota kwenda Ngai ũtendete mũndũ ũcio ũngĩ. Mũndũ ũrĩa ũtaiyũkagia mũrũ wa ithe nĩ mũrũ wa mũũragani, nĩguo kiugo kiugaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩ mwarĩ wa mũũragani, o ukiugaga we nĩ Ngai ũrathĩkĩra, o ukiugaga we nĩ watho wa Ngai ũrahingia. Kanua nĩ karahingio thingu no theru na kwaria, no ciĩko nĩ cia ũragani, ciĩko nĩ cia ũnyamũ. Mũiguĩre nĩ tũraigua mũiguĩre nĩ ta wa kĩroho, no mwĩkĩre wa maũndũ nĩ ta wa andũ a ndũrĩrĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhonokie. Ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo, ndakwĩra nĩ kũmwarahũra ndĩramwarahũra, tondũ nĩ ta mũriganĩirwo. Kaĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũmwĩtĩte. Ngai ũyũ aria ũhoro wa wendo rĩ, ũkuga ndũgwathĩkĩra mũndũ na ndũkwenda mũndũ ũcio ũngĩ na nĩ ũrathĩkĩra Ngai, ndũngĩhota. Mwathani arogocwo mũno. Meciria-inĩ maku rĩ nĩkĩ ũkuĩte? Bwana asifiwe sana. Wona gĩthirĩ wa nding'ũri rĩ na waithĩra rĩ, ũyũ gĩthirĩ mwega rĩ, wa waithĩra mwega rĩ, ũraigua ruo, ndũngĩona mũrũ wa ithe wanyu. Ndona mwarĩ wa ithe witũ rĩ, ndirona mwarĩ wa ithe witũ, ndĩrona mũndũ ũngĩ. Ariũ na ithe witũ, endwa akwa, maya nĩmo marũa ma kerĩ ndĩramwandĩkĩra, na thĩinĩ wamo o merĩ ndĩramwarahũra meciria-inĩ manyu matarĩ na ũhinga, nĩguo
ndĩmũririkanie ũhoro ndĩramũririkania nĩ ũrĩkũ? Nĩ atĩ Ngai nĩ Ngai, na Ngai ũyũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Mũtũmwo Paulo akiuga angĩmahunjagia nĩ ũiru na ngarari, na angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, no macio mothe nĩ matũmaga rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩhunjio. Nĩ kũrĩ andũ mengarari ũhoro-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ andũ merũthũra ũhoro-inĩ ũyũ, ona nĩ kũrĩ ndini itang'athũkanaga itaranagĩria, nĩ kũrĩ andũ wĩra wao nĩ kũhurunja na gwatũra kanitha. Bwana asifiwe sana. Marĩ atungatĩri, marĩ athuri, marĩ atumia, wĩra wao nĩ kũhurunja andũ. Wĩra wao makoragwo marĩ mathaga ma Saitani mahithĩtwo makanitha-inĩ, na mena ikundi nene. Nĩ kũmũririkania ndĩramũririkania, akorwo nĩ kũrigwo mũrigĩtwo, rekei ndĩmũririkanie. Meciria-inĩ manyu nĩ mahagaigĩte wĩra-inĩ wa Ngai, meciria-inĩ manyu nĩ mwanangĩte wĩra wa Ngai, nĩmĩ cianyu nĩ ciũragangĩte wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa ithe witũ Petero akiuga nĩ kwarahũra ndĩrarahũra meciria manyu, na ndĩramwarahũra meciria manyu maikare matarĩ na ũhinga, na niĩ ngoro itarĩ na ũhinga thĩinĩ wanyu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ andũ maranangana na andũ marathũkanagia ta andũ a makanitha ũmũthĩ. Kwanja mũrokorwo mũrĩete mũrĩ mũthuri na mũtumia, nĩ ta maroya merĩ mahikanĩtie. Family yakwa mũtumia yendaga kuonania mwarĩ wao nĩwe mwĩte, family yao agĩthirĩ yendaga kuonania gwa gĩthirĩ nĩwe wete. No kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩnyihanagĩria, kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩathĩkanagĩra, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũhoti. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rekei ndĩmũririkanie, akorwo nĩ kũriganĩrwo mũriganĩirwo, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ kũrĩ Ngai ũtoranagia, na nĩ kũrĩ Ngai ũnjiguĩrĩire tha, no kũiguĩrĩire tha na ũiguagĩra andũ ake tha. Mwathani arogocwo. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ngwenda gũkũririkania itarĩ na ũhinga ngoro atĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ũhinga waku ũtungata-inĩ wa Ngai, rũthũro rwaku ũtungata-inĩ wa Ngai, rũmena rwaku ũtungata-inĩ wa Ngai rũronania we wĩ mwarĩ wa mũragani, we wĩ mũrũ wa mũragani. Eheria ũhinga thĩinĩ wa ũtungata, eheria rũthũro thĩinĩ wa ũtungata, eheria rũmena thĩinĩ wa ũtungata. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũreciria, ndiũĩ kana nĩ ndarahũra meciria manyu, na ndiũĩ kana nĩ ũranjigua, na ndiũĩ kana nĩ ũrathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngwenda kwarahũra meciria manyu matarĩ na ũhinga, nĩguo ndĩmũririkanie ũhoro. Ũhoro ũrĩa ndĩrenda kũmũririkania nĩ atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Ĩtĩkia ũguo tu. Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai, ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya kerĩ, thĩinĩ wa marũa ma 2 Peter chapter 3 verse 2. Naguo nĩ ũyũ atĩ mũririkanage ciugo iria ciaririo o mbere nĩ anabii arĩa atheru, ona rĩathani rĩa Mwathani, o we mũhonokia witũ, ũrĩa mwarutirwo nĩ atũmwo arĩa mwatũmĩirwo. Nĩkĩo ndĩramwĩta atũmwo. Atũmwo arĩa mwatũmĩirwo rĩ, mamũrutĩte maũndũ marĩkũ? Watũmĩrwo mũtũmwo wa mũtumia rĩ, arakũruta rĩathani rĩrĩkũ? Rĩa kũng'athĩria mũrũme, nĩ ũrĩa ũkũruta nda, nĩ ũrĩa ũkũragana? Mwathani arogocwo. Watũmĩrwo mũtũmwo wa mũndũrũme rĩ, arakũruta ũrutani ũrĩkũ? Ũrĩa ũkũmbana, ũrĩa ũgũtharania, ũrĩa ũkũiya, na ũrĩa gwĩka maũndũ me magigi. No atũmwo a Mwathani nĩ gũgũkania maragũkania mĩkĩre yothe ya maũndũ marĩa mothe meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu inegene anga nĩ rĩakĩra ndinamenya rĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũririkanage ciugo iria ciaririo o mbere nĩ anabii arĩa atheru, ona rĩathani rĩa Mwathani. Rĩathani rĩa Mwathani rĩ,
tureciria nĩ rĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Rĩathani rĩa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ rĩrĩa rĩohanirie maathani ma Musa mothe, na nĩrĩo rĩathani rĩa wendo. Rĩathani rĩa wendo nĩrĩo rĩremete kanitha mahinda-inĩ marĩa tũratũra, nĩrĩo rĩremete andũ a Ngai mahinda-inĩ marĩa tũraikara. Rĩathani rĩrĩa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa rĩohanĩtie maathani mothe 10 rĩrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ rĩathani rĩa wendo. We nĩ wendete mũrũ wa thoguo, nĩ wendete mwarĩ wa thoguo, nĩ wendete mwarĩ wa nyũkwa, nĩ wendete mũrũ wa nyũkwa, nĩ wendete mũndũ wa itũũra rĩaku. Mũndũ wa itũũra rĩaku no mwathani arogocwo. Rĩathani rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ mwathani arĩtie ũhoro warĩo? Nĩ maũndũ marĩkũ marĩa tũrutĩtwo nĩ anabii? Anabii a Ngai a tene, na haha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega. Anabii a Ngai a tene niĩ nĩ ngũkwĩra ũrĩa mandutĩte, na nĩ ngũkwĩra ũrĩa mamenyithĩtie, nĩ ngũkwĩra ũndũ ũrĩa mandarĩte. Nĩ mandarĩte atĩrĩrĩ, ndathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, na ndathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ndathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria na Ezekieli, nĩ manyendithĩtie matũ makwa kũigua Ngai na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na kwaga gwĩka ũndũ ũkenie athamaki, kwaga gwĩka ũndũ ũkenie andũ arĩa marĩ hinya. Anabii a Ngai a tene we makũrutĩte atĩa? Niĩ nĩ mandutĩte gwathĩkĩra njĩra cia Ngai, kũrũmĩrĩra mũgambo ũrĩa Ngai arenda njigue, kũbuata kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Anabii nĩ matũthomithĩtie, nĩ twathĩkĩire watho wao, kana tũroiga nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, tondũ anabii rĩ nĩ akĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Gũkũ kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kũririkanio tũririkanagio ũhoro wa anabii, na Jesũ kwĩ hĩndĩ aikarire na arutwo ake akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ maya mũrona mũikarĩre na mwĩ thĩinĩ wamo marathirwo nĩ anabii no matiamonire, nĩ kũmagweta mamagwetire na kanua kao. Onao nĩ mangĩendire maũndũ maya mahinge makĩonagĩra na maitho mao, no matiahingire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũririkanage ciugo iria ciaririo nĩ anabii arĩa atheru. Nĩ ciugo irĩkũ ciaririo nĩ anabii arĩa atheru? Ta wĩcirie kiugo kĩrĩa wanathoma kĩa mũnabii gĩgagũkenia. Ta wĩcirie ũrĩa twanathoma rũgano rwa Elija rũgatũkenia, ũrĩa twanathoma rũgano rwa Elisha rũgatũkenia, ũrĩa twanathoma rũgano rwa Jeremia rũgatũkenia, ũrĩa twanathoma rũgano rwa andũ a Ngai a tene rũgatũkenia. O nginya ũhoro ũcio gĩũka kumbũranĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11, ũrĩa andũ aya metĩkĩtie Ngai na ũrĩa marĩ na ngoga njega, makiuga hau ũhoro wa gwĩtĩkia rĩ, athuri acio tene nĩ marĩ na ngumo njega, na nĩ marĩ na wĩtĩkio mwega, nĩ marĩ na ngoga njega ya wĩtĩkio. Ũguo nĩ matũrutĩte ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai. We nĩ ũrutĩkĩte ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai, nĩ ũtarĩkĩte ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai, nĩ ũtarĩkĩte ũrutani-inĩ wa anabii. Ta ũrora mũndũ ta Jeremia, tondũ tũthomete ũhoro wake na tũrorete kũrĩkia. Jeremia matũ make matirĩ maũndũ mangĩ maiguaga. Jeremia matũ make matirĩ ũndũ ũngĩ mendaga gũthikĩrĩria, maiguaga o Ngai. Atĩ naguo mũgambo wa Ngai ũgĩkinyĩrĩra Jeremia hingo ya kerĩ, akĩrwo thiĩ warĩrie bũrũri wa Babuloni, ũkoima hau kĩanda chapter 1. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia hingo ya mbere, akĩrwo thiĩ warie na mũthamaki Zedekia. Nayo ndũmĩrĩri no cio ciakoragwo matũ-inĩ make. We mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, wĩrutĩte atĩa ũhoro wa anabii? Anabii aya Ngai rĩ, niĩ nĩ mandutĩte matũ makwa kwenda gũthikĩrĩria Ngai ũrĩa we, kwenda gũtungata Ngai ũrĩa we, ti Ngai wa diviners, ti Ngai ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ tondũ wa thahabu na fedha. Nĩ Ngai ũrĩa mwene thahabu na nĩwe mwene fedha, na nĩwe mwene ũhoti wa kũgarũrania riũa rĩrĩ, wa kũgarũrania mbura ĩno. Nĩwe Ngai mwene ũhoti wa kũgarũrania thĩ ĩno ũguo ĩikaraga. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũigue ũhoro wake na tũmwathĩkĩre, na tũririkane ona anabii a Ngai arĩa tene matũ mao nĩ mendire kũigua Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ naguo nĩ ũyũ, atĩ mũririkanage ciugo iria ciaririo o mbere nĩ anabii arĩa atheru, ona rĩathani rĩa Mwathani, o we
owe muhonokia witu riria mwarutirwo ni atumwo aria mwatumeirwo atumwo aria mwatumeirwo mamurutite atia ni kuri atumwo mararuta andu rungathio ni kuri atumwo mararuta andu kunyeta na no atumwo riu megugikwo atia Bwana asifiwe sana na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati angi thiini wa skuli ya Filipi angi mahunjagia ni wiru na ngarari na aria angi ngoro njega. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue thiini wa laini ya gatatu na mbere ndaya menyai atiri ati matuko maria makurigiriria ni gugoka andu anyururania mena kinyururi na marumanagirire na meririria mao moru. Andu akunyururia wira wa Ngai ni mumonete nimuonete anyururania wira-ini wa Ngai nimuonete andu mena kinyururi wira-ini wa Ngai nimuonete andu marumanagirira na meririria mao moru nimuonete andu marumanagirira na meririria mao ma gutunyana indo cia nyumba ya Ngai nimuonete andu meriragiria o kanitha wa Ngai watukangite nimuonete andu meriragiria o utongoria thiini wa nyumba-ini ya Ngai maturia nyumba ya Ngai na thina ni tondu wa bara niwonete andu meriragiria mature meritwo inyuĩ no inyuĩ muiguru inyuĩ no inyuĩ muthuritwo inyuĩ no inyuĩ mwamuritwo nimuonete andu agithemba kiu ndi kana we niwonete no nie ni nyonete niwonete andu anyururania maranyururania uhoro-ini uyu niwonete andu maranyururia kiugo kia Ngai na makoiga gutire Ngai niwonete andu maranyururia ariithi na andu maranyururia andu aria Ngai athurite na amurite nimuonete anyururania thiini wa bururi-ini witu wa Kenya thiini wa itura riaku niwonete munyururania thiini wa kanitha-ini wanyu niwonete munyururania niwonete mundu tangiathika na aroiga ni uthingu ararumirira mundu ucio ararumirira uthingu uriku ategwathika na turerwo atiriri mundu tegwathika ri ni muru wa muragani mwathani arogocwo Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni atuhotanire ati andu aya ri marumanagirira na meririria mao moru ni umenyete andu aya marumanagirira na meririria mao moru ariu na rithe witu ni mutaukitwo na mukamenya andu ni mararumanirira na meririria mao moru ni muramenya andu mareririria o gutonga na kugia igweta ti Ngai mena bata nake mwathani arogocwo na rikorwo twagia na murigo na wira wa Ngai twagia na murigo na kiugo kia Ngai tutige kurumanirira na meririria maitu moru tutige kurumanirira na meciria maitu mathuku tutige kurumanirira na andu aya anyururania ariu na rithe witu ni nie ndiraririo muthenya wa muthi ni kiugo giki niwe uraririo muthenya wa muthi ni kiugo giki Ngai witu aroguteithia Ngai witu arokuhotanira na Ngai witu aromwika maundu mega inyuĩ mwamuritwo na inyuĩ muthuritwo. Bwana asifiwe sana. Eheria kinyururi wira-ini wa Ngai eheria kinyururi wira-ini wa Ngai mwathani arogocwo eheria kinyururi wira-ini wa Ngai eheria nyururania aria mukoragwo nao ari mwaru wa nyoko ari muru wa nyoko na ni munyururania wa kiugo kia Ngai ndariho uthamaki-ini wa Ngai na Ngai ni eguka kuruturura kiria kiragiria wira wake ugacire. Ni mumenyete gutiri kundu kwina macindano ta nyumba-ini cia Ngai ndiu kana ni mumenyete uguo nyumba cia Ngai tusituite ngurunga cia tunyani utungata-ini uyu wa Ngai tutuite wa macindano nyumba itu niyo ikaga wega nyumba itu niyo ikaga wega nyumba ĩrĩa niyo no uthamaki wa Ngai ni uthamaki wa Ngai. Take nguthomere laini ya kana uigue uthikiririe wega no nyite tukinyie hau na moranagia atiri kai kiraniro gia gucoka gwake gigakinya ri ni undu kuma o hindi ria maithe maitu makomire ri maundu mothe matuire ota uria matarie kuma o riria thi yombirwo. Mwathani arogocwo tathikiririe uigue gwerio ni gucokera turacokera nigetha tu highlight maundu maya mothe undu uria meriganiirie o makimenyaga ni ati o tene ni undu wa kiugo kiria kioigirwo ni Ngai ni kwagire kuria gwitagwo iguru ona thi
igwatanĩtio na maĩ, igaikara irigicĩirio nĩ maĩ. Ningĩ atĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio thĩ ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ yatũmire nĩ ũndũ wa kũhumbwo nĩ maĩ. Ũguo thĩ ya mbere nĩ yatũmire, no rĩrĩ igũrũ rĩrĩa rĩho rĩu ona thĩ nĩ kũigĩrwo cigĩirwo mwaki nĩ ũndũ wa kiugo oro kĩu, igagĩeterera mũthenya ũrĩa wa cira ona wa kũninwo kwa andũ arĩa matetigagĩra Ngai. Tũgũkinyia hau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtigacokerwo ũndũ, tũgathiĩ na mbere na verse 8. Ũhoro wa andũ arĩa matetigagĩra Ngai nĩ ũgwati, no andũ othe kĩrĩndĩ maretua nĩ metigagĩra Ngai. Tũkũmamenya atĩa? Tũkũmenya atĩa andũ arĩa matiĩtigagĩra Ngai? Ngai ndeithia hote gũgwĩtigĩra na gũgũtĩĩa. Ngai nĩ agũteithie ũhote kũmwĩtigĩra na kũmũtĩĩa. Gwĩtigĩra Ngai nĩ kũrũmĩrĩra na kũhingia uge wake ũrĩa ũtariĩ. Gwĩtigĩra Ngai nĩ kũmwathĩkĩra. Gwĩtigĩra Ngai nĩ kwenda mũndũ wa itũũra rĩaku na kwenda ũrĩa mũciaranĩirwo na ũrĩa mwĩtanĩtio. Gwĩtigĩra Ngai nĩwe ũtue matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndakwa kahoma no karanjikarĩra, no Ngai witũ akĩrĩ o mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, tũteithie kũhota gũgwĩtigĩra. Twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manyũrũragia wĩra waku, twĩ gatagatĩ-inĩ ka nyũrũrania Mwathani, no ndigithũkania nao. Tigithũkania kĩgongona gĩkĩ na nyũrũrania. Tigithũkania thuri aya na atumia na anake na airĩtu na nyũrũrania a wĩra waku. Tigithũkania ũtungata ũyũ na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama matagwĩtigĩraga. Reke tũmenyerere maathani maku Jehova, na tũtĩe rĩathani rĩrĩa rĩohanĩtie maathani marĩa mangĩ mothe rĩa wendo. Wendo nĩguo wagĩte nyũmba-inĩ yaku, tondũ no tũregũthaithũri. Ngai kĩgongona kĩama he kũnyiha na ũhe gũgwathĩkĩra. He athuri aya kũnyiha no mahe gũgwathĩkĩra. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ matũheaga tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩama marekaga tũhũthĩre gatarũ kao, tũkahũthagĩra nĩgetha tũtege mĩoyo ya andũ, tũmĩingĩrie thamaki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio, na ndamĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe matwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ĩno. Nĩ ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno tondũ we nĩwe Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Reke tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte. Ngai kĩgongona kĩama ndanengera na andũ othe arĩa arwaru, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. We wĩ wiki nĩwe ũhonanagia. We wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. We wĩ wiki nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũkayagĩra. Honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makomete mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ, aya magĩte ũndũ wa gwĩka, angĩ mahetwo rũtha magakuĩre mĩciĩ, no Ngai we nĩ ũriũkagia, Ngai we nĩ ũhonanagia. Honia aya makomete mathibitarĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ andũ aku, Ngai wĩgocithie nao nĩ tondũ wa tha. Wĩonanie igũrũ rĩao mũrĩithi mwega, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ, wĩgocithie Jesũ kĩgongona kĩama. Ndatiganĩria andũ aya moko-inĩ maku, ũmahonie arĩwe na ũmarĩithie na ũmatungate. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Kei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ. Ngai ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia. Lathima wĩra wa moko maitũ. Ndũkareke tũthinĩkanio nĩ mũndũ kana nĩ ndamathia. Ũruti-inĩ wa wĩra witũ na igũrũ rĩa riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ, korwo wĩ Ngai witũ, tũhe security. Nĩ tũĩ nĩ tũkoragwo tũigĩirwo mĩtego mĩritũ njĩra-inĩ, no Ngai nĩ ũtũtegũragĩra mĩtego yothe.
nĩ tũkoragwo tuoheirio mawabici-inĩ maitũ no Ngai wanatũhonokia na wanatũthara nĩ tũkoragwo twetereirwo njĩra-inĩ wanatũma tũhĩtũkane na gĩkuũ na tũkahĩtũkana na ũgwati tũkiumagara na tũkĩhũndũka gũthiĩ kũruta mawĩra maitũ rathima wĩra wa moko maitũ rathima meciria maitũ rathima mĩĩrĩ ĩno itũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani he hinya na ũhoti wa gũtũũria kĩhonoko na gũtũũria kiugo gĩaku nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhonokia mũthuri ũyũ nĩ kũhonokia mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi ndamahitha guoko-inĩ gwaku marithio matungate no mamenyerere na tondũ nĩ metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani matũũrie kiugo-inĩ gĩaku Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ndahitha ũtungata ũyũ twatungata thakame-inĩ theru ya gatũrũme Ngai kiugo gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Ngai kiugo gĩkĩ nĩwe watũma ndĩkĩarie reke gĩkinyĩrĩre andũ aku ona thutha ũyũ na kĩmohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra ngũkinyia hau program ya rũgendo rwa wendo na kahoma nĩko karanjikarĩra mũno no Ngai akĩrĩ o mũtugi na ndinyuĩte kĩndũ kĩhehu thikũ ici honokete biũ ndiranyua kĩndũ kĩhehu na Ngai no akĩndeithĩtie ũguo Lucy nĩ njũĩ gwetereire nĩgetha njugithie ihoya rĩa tomba nĩ kũnyua indo hehu aca rĩu this time loud nĩ ndiganĩte nacio Ngai amũrathime na amwĩke wega mwana wa njohi Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ nguonaga arĩ wega tondũ nĩ tũrararĩria kuonana tũtironana ũbange mũthenya wa rũciũ tuonane nĩgetha tũbange maũndũ marĩa marĩ mbere itũ God bless you Ngai amũrathime na amwĩke wega ũngeithĩrie andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria marĩ bũrũri-inĩ wa USA na mabũrũri matiganĩte na bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV na mwena wa YouTube inyuothe mũrĩ arathime nĩ tondũ wa wega wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai nĩ ndĩmwendete na wendo wa mwathani na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ YouTube arĩa manyitagĩrĩra Ngai amũrathime na mũnyitagĩrĩra wĩra ũtegũthira mũnyitagĩrĩra wĩra wa gũtũũra Ngai amũrathime na mwĩke wega maũndũ-inĩ mothe God bless you shalom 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 bwana wa njohi karibu sana nĩgetha ũgĩtwarithie na mbere na hau hangĩ asante sana thank you muno Bishop nĩtwakena mũno makĩria thengiũ nĩ gũtũtungatĩra wega ũguo na gũtũhunjĩria na gũtũthomithia ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno mega materagwo kũndũ kũingĩ matihunjagio kũndũ kũingĩ gĩthomo gĩaku na ningĩ mathomo maya maku matithomithio kũndũ kũingĩ na nĩkĩo tũkenaga nĩkĩo nathikĩrĩria makoragwo mehandĩte wega mũno na nĩ ũrora bwana wa njohi nĩ rarekio nĩndacoka thank you Bishop nĩndacoka ndĩ haha nĩ kuona bakwa kidogo gũkũ thitima gwitũ nĩcio rĩu koguo ndĩratũmĩra na platform na nĩkĩo nakĩamba pole sana ngugaga gĩthomo gĩkĩ gĩaku nĩgĩkoragwo gĩrĩ kĩega ti kĩrĩa andũ aingĩ mũno mendaga kũigua na Kristiano nĩtwarega kwĩhũmba tũkĩenda gũikara tũkĩragwo tũgĩbemberethagwo andũ menda gũikara makĩnyuagwo iria matienda gũkora gĩkĩro gĩa kwĩragwo haha na haha tũtigũthiĩ ũguo haha thiaga ona matienda kwĩrwo mũndũ ndacokagĩra mathaĩko mao marenda gũikara magĩbemberethagwo koguo tũcikenaga mũno Bishop nĩ gũkera na gũtũruta maũndũ macio mega na maritũ mega maũndũ ma gũtĩkwo nĩ andũ na magagĩkorwo matũteithia mũno mũtũrĩre-inĩ koguo thengiũ mũno makĩria ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩnjĩtĩkĩria tondũ ndĩigua ũmũthĩ wĩ studio aya kamũira tũkũrekererie no heane kanya gaka kũrĩ andũ erĩ kana atatũ makũgeithie tondũ nĩ njĩrĩ nĩmakomithĩte matukũ macio mangĩ mahĩtũkĩte nĩtũkoretwo tũrĩ kĩrĩa kũrĩa kanitha-inĩ koguo nĩ njũĩ aingĩ no mende gũkũgeithia tekeneza kana hena mũndũ gũkũgeithia na njĩra ya kũhinya *5 mũthikĩria wakwa ĩkorwo nĩ ũkwenda kũgeithia kana kuga kaũndũ
Mana na usikilizaji ucio wa muthenya wa umuthi thengio ni ndona Madam Margaret wagatua haha kende mukakanya gaka. Madam Margaret, good morning. Mother Nyegoso, how are you? I am fine, Mr. Wajohi. Okigeitike adode chakuredio Bishop Okigeitike aniteki mwedo wakiko kikina nyamima kidalere nili amotu igwire ni hidari ya gwithara augo waiga Wajohi Bishop wakujagia kiugo kiria totari twaigwa agititekerekaga ni andu amwe tori wahane ha mundu etwire matua augo ahujia kuri mutukuagirwo meciria onako hindi ndaragia na wakiriga mwira we ani mahinda ma mundu gwitwira matua no gatua matua maku ti yokorwo ni na no na Ngai niakenagio ni uguo tikwenda guikara andu kigenge ni lazima tujue msimamo otherwise Ngai akurathime Bishop. Thank you. Ndio wakiugo gike Ngai no aguthie na mbere gukuhe hinya nigetha urekererie mugambo wa Ngai uria kirite kahinda-ini gaka riria kwina moritu na nigetha Ngai etharirie andu ake aria mekwenda kuma kwa Waina na nigetha tugagiturania na Ngai. Kiugo kia Ngai kiugaga ati kiambiriria kiari kiugo na kiugo kiari na Ngai na kiugo ni Ngai angikorwo guo kiugo na nikio giekire maundu maria mothe ona kumba thi ino na indo iria twinacio na iria turona thi ino. So who are we kwaga kumwihoka? Ni maugo Bishop oiga ni tukinyite handu ati kuri hindi tukagirira andu aria mari igwetu na ni mundu tawe itonde ndate agikihetwo gakiro kau gaukorwe na mbia niweka wega ni guturirikania koguo mundu urehokaga mundu wa ugaruruke utue matua mega wihoke Ngai ariwe urio ninaga na gatigwe Ngai uguo ndituiga mwihoko witu he Ngai tuthio na mbere kumumatha na makiria kumwitigira na guthoma kiugo giake tondu ene ni ndi guthomerwo ndathomagira no riu ni ndithomagira na ngagituika wa gutongwo ni maundu mamwe maria ndaiguaga ona tia maiguaga no riu ni kigwite ndu wa guthikiriria kiugo kia Ngai kugerera ndungata yake ona aria ake makihunjagiria jambo rĩngĩ Ngai arotuhe roho mũtheru tondu ũcio nĩguo twatigĩirwo nigetha tũtaũkagwo tũtarĩ na roho mũtheru tũtingĩhota gũtũria mbara ici no nĩ ihoya rĩakwa Ngai atuhe roho mũtheru twitaũkwo na tũikarage tũtuĩke matua mega. Otherwise thengio mũno andũ a Jambo Radio ona nĩ ũndũ wa gũka na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Bishop Ngai agĩkũrathime nguhe hinya kũhithe mũno na gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ itiri lazima ũhubiri ũkũhunjia thĩ yothe Ngai aiguĩkane ngoma akĩendaga kana atekwenda. Asanteni. Amen. Ngai akũrathime Margaret Gatua. God bless you. Asante. Thank you so much Madam Margaret. Nitwacokia ngatho thengi ni gutwarithia nitwakimenya ni undu guiguika na Bishop ni akigwa ni mantu iguika thĩ ĩrĩ yothe aikorwo cio ni Madam Margaret. Koguo thengi muno Madam Margaret, ni appreciate na ni thengi tondu wa wirutĩri ni guthii na mbere na kunyitirĩra mitambo ya Jambo Radio na ndirerirwo ni bwana wakiri uri umwe wa aria marũgamĩrĩire na kĩoneki gĩkĩ na nĩguo hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama nakĩo o mũndũ no ũrĩa ũngĩ tũrũgame na kĩoneki gĩkĩ na hiyo mambo itakuwa mzuri sana. Ngai athii na mbere na gũtũrathima ona na mbere na gũtuĩka wega maũndũ-inĩ makĩrĩ mothe. Ndiũkana hena mũndũ ũngĩ ũkwenda kũria Bishop kamũira tũrĩtie atwĩkĩra thimũ angĩkorwo hena mũndũ no hihinye *5 wahihinya *5 nĩ gũkuona na nĩ gũkũhe kanya. Arĩa othe maratũthikĩrĩria silent listeners othe mũrĩ andũ a bata mũrĩ andũ a kĩrathimo Ngai amũrathime na athii na mbere na kũmwĩka wega maũndũ-inĩ mothe. Angĩkorwo wĩ handũ ũngĩhota kwaria mĩtambo bado no gũthiĩ na mbere na kũmĩhingũra ona tũgĩthiĩ na mbere kwamũkĩra kĩrathimo kuma kũrĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ. Ndona ndaita maitho igwĩciria andũ acio nĩ makĩnyitĩkanĩte kidogo no ona ũkĩrĩ ũguo Bishop karibu sana no ũtũhe kĩrathimo na ũgĩtũheaga ciugo cia parting shot. Karibu sana Bishop, na ũndũ ũcio wa rũciũ ndehega hau nĩkũgũe na mũthenya wa rũciũ nĩ tondũ nĩguo wega tomorrow is the day. Thank you. Karibu sana Bishop. Amen. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. In fact nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ na kuga ũrĩa kũrĩ na gwĩtigĩra Ngai. Nderwo ndĩmũhe kĩrathimo na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre
Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Ngai witu akurathime wi wira-ini wa moko maku, na tondu ni ciiraniro cia Ngai, Ngai witu arathime wira ucio wa moko maku. Ngai witu akumenyagirire ukiumagara no kihunduka, na Ngai arotwika wa gutwarana hamwe nawe. Jehova arotuma uthio wake ukwarire ucangarare, wone utheri wa Ngai na wone wega wa Ngai na wone utugi wa Ngai maundu-ini mothe, na Ngai uyu etikire agukinyirie wega wake. Kiri urahoya ni ukuheo, uria wiririirie ni ukuona. Ngai agutirire githithi giatha, agutigithukania na mbara ciothe, agutigithukania na mitino yothe ya barabara, agutigithukania na ndiru cia mithemba yothe, na agutigithukania na wara wothe wa mucukani. Na thutha wa maundu macio mothe ri, Ngai areke ugie na thayu. Ndamwitiria thayu wa Ngai uria utamenyekaga uria utari. Ndamwitiria gikeno kia Ngai na ndamwitiria utugi wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Inyuothe ndaria kirathimo iguru rianyu, aria mari mitambo-ini ya Theophilus TV, ona aria mari mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV, na aria mari mwena-ini wa YouTube yakwa, ona aria matuhostete ndaria kirathimo iguru riao mitambo ya Jambo Radio. Ngai amurathime na mwike wega, na arathime aria othe manyitagirira mitambo ya Jambo Radio, na Ngai ni ekumutoraniria maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndiganirwo ni kuneana namba Bwana wa Njohi yandikwo, no ni nguririkana umuthi ndimeneane yandikwo. Ni kwagirirwo kwati YouTube-ini ni kuriganirwo ndiganirwo, na mukinjohere tondu igite ni gugikirwo. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai amutonanirie maundu-ini mothe. Rucio wa Njohi tuonane thaa 5. Wega wa Ngai uikare hamwe na inyui, utugi wa Ngai uikare hamwe na inyui, na thayu wa Ngai uikare hamwe na inyui. Na tugithie na mbere na kunyitira mitambo ya Jambo Radio, no tuguthie na mbere na kwirorera mitambo ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, na no tugukorwo na urutani uria tukoragwo naguo thiini wa YouTube channel-ini yakwa. Umuthi tukuingira thaa 4 cia utuku, tugithie na mbere na ibuku ria Ezekieli. Bye bye, God bless you. Shalom, shalom, shalom. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kubathe ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba eri mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa eri marĩkia kwĩonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte
mendanite nginya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũraga imwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe Tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie Tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigicĩirie riu no uhote gutwamukira wega thĩinĩ wa mutambo wa Signet hatarĩ ci kana ca. Ungikorwo na woni, iteta ona kana ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra moyo arokũrathima. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya.
mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane